Tondo's finest. Congo. I'm telling you. Aturikiria naru, atekirio thimaga muhuko. Wamenya aire tinde yore tendo nyimaga ikue. Yes, ria kwe pia. Edo wendo moto. Yes. Ukamumunya. Kumumunya nia. No kanjikia ciara matu. Yes. Ucio ni mukari. No ningiri. Gwira gwatiriri na githweri. Mutaka sabu fugoni. Sharati ya iname. Harusi ya iname. Kawana raketa kanyamukada dina koli. Ona nichikia ciara matu. Yes. Owari gogota gukinyira muko kuria. Mumunyania we. Tondu thiko ici ndwe gutikire mehia. Aza. Masanitizirwo mothe. Nero ndakwerio horo. Ndakwerio maundu ni magerire. Ona ndakwerio taru ngigura kanitha baire muthuri uyu hunjagiria ndu umerage magathi kwa saitani ri. Ai nuri wa mundu okiraga igatirire mundu onake ni aratunyanya. Tutigucoka guka kanitha uyu. Guka kanitha uyu. Ndangata utuhunjuria maundu mangi mega. Tukugia bia. Yes. Tuambie venye utapata pesa. Na togwa wika tuhunjerie. Ora rocio ritoro kwagira. Yes. Oria ugukoma muthe tigwo gokira rocio in Jesus name. Exactly. Let me tell you one thing. Na ni maundu ringi njikaraga ngeciria uguo ndi ona David koguo. Ningiraga ngona ona mugikuyu wa teneri. Mugikuyu wa tene. Ari nyakuhaniriirie muno na Ngai. Gukirariwo na mukristiano wa riu. Yes. Mugikuyu ucio tahunjirio ni muthungu. Ucio ari hakuhi muno na Ngai. Yes. Tondu maundu maingi by the way maria tureka. Ti hari by the way ona ari na punishment yamo. Arekira wakaigua ati thagu cio ekite kana iye jeri wekite kana kiundu kiu wekite kiu kirabatara harukio na mwatu. No karurukio na mwatu. Yes. View by the way kana faini na ndosho. Ithiru kuona kana magongona magugutheria. Right now by the way gutikoragwo na anything. Ndiona anything ona ni maundu maigite riu tanu kanitha izo ni tumburaga ri. Ti kanitha nyingi ugithie kwira mundu ati mahitia maria wikite. Macio unafanyanga na unanyamazia na unakanyagia. Eno na Ngai. Na ringi ni ukaona thina is a problem by the way. Yes. Ringi ni thina mathina maria metagwo makugia mundu. Mathina maria matomentaga mundu. Tondu we undu ureka no ndungeta guthie kwaria. Wanyita. Waria ugietha uteithio. Maina manari ho by the way let me tell you. Taru gwire atiriri. Taru nona we've glorified sex. Yes. As we are speaking. Na taru by the way kata taru ukirora taru onoria guthiaga na mbere na maundu manathie mwana akiuma Tarada kana akigira form 1 let's talk reke twarie the truth. Maundu maria meho akiuma kirathio turario horo wayo akiuma ataraingira ati high school. Ciana icio ikoragwo cionete mbica cia urathoni tondu ciena thimu. Akarikia na mena internet. Yes. Magicomoka hau akiuga ati ime form 4 akoragwo expert. Yes. Riu ona tiwangire tiwangwirorera. Riu action iyo yenyewe. Makoragwo me expert. Wanyita na idwe na miaka 15 18 hau uguo na ndaria miena yeri. Either iretu kana ke kana imwana. Ukona ati muciari guteithia mwana ucio ri. Ni maundu maria marekwa ni know them. Either ni kumuthecithia cindano. Riu okona ni taithua arume tutiaragiria ciana citu. Ndukumwira muikarie thi uratene maikaragio thi. Let me tell you. Taru no na mahinda maria mari mantene. Gikuyu ari mugi muno. Gikuyu ari mugi reke ngwire. Taru itura ria mugikuyu ri. Tuge ko ni ta itura riri. Na kwina muiretu urahika ari. Kana ni ahika ari. Ngi ndia kwira ngikwira atiriri ni gwatwaragwo kindu kanyamu. Magatwarirwa aria kuria hika. Wanyita. Na tukari uhoro wangi ndugitagwo riri makara. Na bibi. Wanyita. Tutigukeria muno tondu cio ni wira wa mucu gwitwa ni ono atonyi. No maundu macio mariho. But can you imagine? Imagine atiriri. Family yo ingiacokeirio kindu gitagwo makarari. Wanyita. No menye to mwire tu oro ucio turi. Wanyita kwina airetu agiri. Aya ngiri mangeiguaga atia. Wanyita. Even the family itself. Kuko ni mekwata kwaria magera na atirengania witu na enda kwa yandu geketia. Ndukaingirie na njira. Ndugatuconore. Na niko atenere mugiku ni mugiku baire bi ali sawa muno. Auga gatiriri. Mugiku gatiriri. Were mira rugongo. Kana ni kama mwana gay. Kama mwana bori. Wanyita. Thaici gutikora kwa anything. Maundu mothe ni twasanitize mothe. Gutikora kwa anything. There is nothing. Gutire mehia. There is nothing. By the way, and we are very comfortable by the way. Tondu riu ona hakinyite handu ati ona let me tell you na Ngai ni aratuteithia tondu kuri ona amwe wakoraga atiriri kwina imwana wanyita ni marahata kurikia ginya form 4 makarikia ginya university
matare maundu-ini mariko matare maundu-ini macio by there is a sizable number airetu taguo nanyita mararikia matare maundu-ini mariko. Let me tell you one thing. Maundu maya wameka riria ihinda ria morire ritakinyite ri ucio tuwetaga na ritwa rihuthu muno waganu nanyita niki ni waganu na nikio urona maundu maingi matiraruma tondu riu katari urenda mwana waku kana we uretha muiretu uhikie nanyita wa mbere bibi ri kana reke tuge no mwana wa makara ile tiguo no mwana wa makara ile tiguo no mwana wa makara ile tiguo na we no uretha no no mwana wa makara no riu mundu uyu ri let me tell you mundu uyu ri atugaga ri mundu ahikite akahika riu ri ni ahikite biu wanyita na Biblia ni yugaga Biblia yugaga muno wa uria wenyithania nake ri athiaga roho wake guku thiini waku rekio ono ngima gicagi woe kuruga ngima wakinya guku ri ikirigane mahika maria uhikite Kuhika Saturday. Eure ukona thiri onathi wekirwo kinyamo kiria gikira guguo kia round gigekirwo mahua na baluni ri no gekira nguo ya white ri no kainirwo muno ri maundu mangi matiraruma aca mwanyita tondu hiko irio hikite ri ai Masai mari urugite rucini Masai na matumbi mari urugeire arume Nairobi kwene ene ke urauga na ria muico nigetha ungi hike urarugite gikuyu Auge kuheta wata la rugongo. Zabezi. Lago kwale kwa itiki. Kapura. Ani. Ni wala rugete. Tegera go kyo hike. Ona gukura hika ukiwa the kandano ni wega kuhikia ri. Uri game ine ige. Same case with the man. Wanyita. Ahika ni maita maingi bio proper. Urezi na maroho maigana thiini wake. Maingi to kire kare kiugite. Ndai guthomeire. Ngithira go tugithoma. Asa. Wanyita. Nilikusomea thikitira ko tugithoma it is there na yugaga wega muno nanyita roho wa mundu ucio tiga go thiini waku ucio mwacamania nake ucio wako ikia Saturday na tari ukore neta mwanake ri mahikania maria hikanitie ri riu tutirari ati ma mundu magakora ati na mundu mahikanitie turari horo wa andu aria hikitie nanyita akimatara nigetha oke ahikie nyambura ri riu tondu ucio ni wona igego ari igego ri na hikitie atumia angi ta 33 ayathi na maroma ya maikirete thiini wake thiini wake mara manifesti ko nigirari gwatiriri mundu arahikania ukona tari kuguruka mandu makarigagwo niki ani arahikanirie nita kuguruka gathia aguruka ukaigua kona ndi atiga mutumia wake mwega riu aratengenania na atumia maikangitie miaka na ndi arahikania na reko hikwa kanitha mwega muno igwacoka ukaigua atiriri hey Ithio na rituramaga muno ona matini nita ona kana kao ka mbere kiriko kena mieri ina na tumuonana na mutumia onge ne mara manifest thiini wake ureta njira atiriri aigoro kihikio cio muhikio hikini wa kanitha ri yo hikini wa kanitha mohika maria mangi hikitie na andu aria ungi hikitie ri haie forte kindu forte something nwanyita onake muhikio nake ri muhikio onake no athiangite ndagwira ona ria muico nigetha oke kuhika arari gikambura kuga uhoro atirenda kuga uhoro tondu Tony arathi ikari view ego uga ngia kwangu ni na nyamu itagwo kiria goodbye that ariku na aruga matumbi aikitio ni andu akuru akaikio ni athi agatagateine na moro macio mothe marathigwo thiini wa mundu mario thiini wake gikuyu ari mugi muno muno makiria na nikramenyagirira uhoro ucio niu ona atari muhunjirie he niu ni amenyaga atiri there is danger ya kwi involve na maundu maya no riu nirakora atiriri mwana uria we form 2 wanyita mwana uri form 2 yabiriri ai abia kuhikira hau form 2 ena miaka 15 yabia kuhika wanyita ena miaka ke 15 tondu giko kiu kagitagwo atia na gikuyu ni waganu gitagwo giko gia kihiko
ena miaka 15 ni ndia gweka giko gya kihiko ena miaka 15 nwanyita let me tell you one thing. It's very special. Maybe tu ya maundu na riu tuthiete tusanitize maundu. Na reta igongona. Ngere igongona. Yes. Ngeti kwenda igatire na igongona ori othe ri. Ngere na nongorio. Yes. Murarongoria nginywe. Giko ine kiu ya kihiko. Ati kihiko mukira mwakiumba. Eure kiu ne kihiko. Nwanyita. Yes. Tondu giko kiu githago giko gya ki? Gya kihiko. Gya kihiko. Nwanyita. Mwana ucio ne ambiriria kuhika hau. Ambia kuhikira hau. Nwanyita. Ayo koguo na mapitu matonya muiria ingi akakotarathiko ndo yako mathomire ginya ne aciari yes gutarathiko haha oguo haha we bataero haha oguo the same day haha ngaki haha ngandu agwire mama ndo turamaria tari itheru yes no mani mama maundu maria maraturia no anyita nikiona wi muhonoku na wendete Ngai urekorwo marima-ini biu na bibicabu yes urekorwo ukiyuka thaa inyanya cia utuku na arebi aria angi we riu kuria umite ningi umite akakwa muhiki ungi akoriku wanyita tuiguaga ningi akawakwira ni undu wa pressure akakwa muhiki uriku wanyita na we no hunjagia kiugo giake kia Ngai ni maroho maya digiru gigi matigire concept asa na they will never let you settle ondu riu ri no atukania roho wa Katta wina roho wa Mansaimo wina roho wa Gathuba yes wa Gathuke mundu gaguthukira piu roho wa kihiko gaguthukira piu within mwako mwena maroho mandu atandatu yes no rekiraga wira gia hikia ria angi wakamemendigetie Pastor Ben na ndimuohetie uguo aruga wikendi no Ngai wewe uri ya maroho uguo na wetereire muthenya umwe ukahika ukorwo wi gwakureta urauga kihiko kirume ati guku ni guhakwa kihiko kirume wina maroho macio mothe thiini waku tondu rikiragiraga ukaigua roho wa Pastor Ben wa kwariria ukiragirite roho agatonye ri wakurukaruka wakurukaruka ukaigua wakora thie kahindo hau kuzanganyikirwo biashara ndingiruma watuika mundu frustrated na kwa ndagura mugikuyu Katta ari muge muno na kwa maundu mane twarumirire ona muthi uyu na tutige kuoya atiriri ati kaundu gaka tari o kaundu tu nwanyita tari o kaundu tu ona Ngai ari very specific and very concerned na kaundu kau nwanyita very concerned na kaundu kau tondu giko kiu tigiko kia mucetho asa tigiko kia mucetho by the way it's not by the way no riu kioetwo gigakururanio gigatwarithanio guo gikohithanio guo tari activity riu ni ta activity no nta muthako ona ukikerwo andike CV wandike hau kianda na hobby atangire tondu munene abia kwa malege kwa ndio kiandika hau atanga hiyo hobby mountain climbing na traveling na swimming ndio ndio soko andike hau giko gya kihiko ukiandika I know it is very addictive. Yes, it's addictive. Ndio kiorona atiri maundu mangi matiraruma na no kiorona. Let me tell you one thing. Gwiri atiriri na ni undu twaga tutiuroraga na njira iria yagirire but let me tell you one thing origin ya society ni hau the origin ya society haria twambagiriria ni hau tondu katari society twikaga society niki itwikaga society tondu we ni wanyitana na mutumia waku wanyita mwagia ciana mundu ungi nake anyitana na mutumia wake magia ciana twoka tuthiete atia tuthiete oguo kuma hau ri tugoka tugatwika nginya bururi riu ri maundu maya mathukiire kuma haria kiambiriria haria riu haria murine wa itimuri hau ni hori tuthukeirie miri ya mitambiro nayo ri igoka ithukitwe atia oguo tondu maundu maya ri tura masanitize me mathukuru-ini me kuria kungi na maundu mothe twambire ri tugetuo cio ti undu ni weka undu kangiru ningi tukite tutuite ti undu twagira twaigua Katta
Thiku Ici ni atiganie na atumia ri arenda anake aya nini ri otwagire tukaiga ati akiri na mbia neo ni choice yake na ni choice yake ucio ni garacagurire turakingirira gwika ate ithue exactly tukaiguaga ati anga muiretu mona nake ri ona ndekwenda kiria ekwenda atumia iretu ari angi no anyita akunyithira mwari gwaga guthukiria no anyita tukaiga ni choice yake macio ni maundu maria Ngai aregete ona kuma tene nginya gugikoini witu matiari kuo no anyita no ihinda riri ona tungeigua ati maisan kana san Mansaimo hana atari ri ona gutire mundu tindanagira ona mujara ngitindanira gutire mundu tindanagira by the way riu maundu macio mothe tuthiite by the na let me tell you one thing ni ho njokaga ngauga atiriri uririkane wewe mwethi wa muoyo no retha wi wika Nanyita uretha wi wika uririkana we mwethi wa muoyo no retha wi wika na gwakuri we kuigwa ria uwi niko igwa ndacoka hau gwaku kuigwa ria uwi nanyita we ko ciana cia gukwenda gucie B2 ri na nyamu icio iheanagwo na andu no kumathecithia cindano ri na ndukwenda kumariria ri is okay aria megutigana mekota kwariria ciana ciao ri mamaririe na mamoni atiriri fine, there is no problem this is where the world is headed nanyita but you are not supposed nanyita just to follow the world blindly Manita. Nare kwa tuigire ri twedumaini. Oka kotu sanitizer. Twaka uhere. Ali we otigeti haka we otigeti ha mulicemania na mundu gwitwo jendeni waku. Atonye gichumu gwe nayo. Nayo otonye gichumu. Otonye ogu. Otonye gichumu. Mokiuma morani ati kayo nago ka guku. Karani na bro agwa todo umenya terere maica ore marathi na ore tusanitizite wagani exactly umani mu maundu mamwe by the way ndikara koguo ndamarora ngona ati muguyu ari mugi muno muguyu ari mugi by the way arona gato itura ini tarukone mahinda maria matene ati kuiguike ati waithira wakwa kiria giacoka ni makara CBP ona iretu aria magire thake mange maka ona makada kweyomia makeria kwenyitia makeria gekone kaigaga ati rimira rugongo kana ni giake kya mwene buri leu tha ici kuri magirwo guothe nginya kianda nginya rugongo miena guothe gutiko rugutigaru tukaiga just right atiri thina no mundu neguo kuririkana atiriri ona korwo no ukiri ate uge anything no akakuririkanaga ni kuri Ngai na Ngai maundu mane athuire by the way ndire guthomera ibuku ria Ezekiel 16 nigetha wone patience ira Ngai akoragwo nayo na ithui no rituthia na mbere twikite maundu twikaga maundu but God is very patient Ngai ni akoragwo patient muno na hindi aririe passionately akiari horo wa ciana cia Israeli no ria mathiite na mbere na kumwika uru for the longest time wanyita ona hindi aragia karia kauga wenda kurogotire utetwo wanyita wina mathakame na ndakuonire ukigaragaria arario horo wa ciana cia Israeli is the same ono muthe onoguo Ngai areka Ngai arario maundu macio by the way no macio gutire hingo riku macio tuthiira horo wa bene batariri oye na bia no gatoga oye na pesa we kuko mazuinere koerero niko emboto na video ogu we are jokers we are jokers no muthia let me tell you one thing maundu mane mo maraturia even twitaruriri rutureto rwa gikuyu niko tutangihota nginya na kwi front tha ici tondu na gutire mundu ukuite values cia mugikuyu as you are speaking mundu akuaga nda yake riu na hamukana ciana ciake is as simple as that maisha iendele gathi na mbere iendele kwaguo nani gukwira hau uriri romia hau uriri wele miranda yaku yamukaguo na ciana ciaku kukongiri gutitura horo wa bibi na makara gutitoire andu tiaroige maziobi hika pio orewa kabisa hika nia pio o weekend no kirekana lego kiugite ni hari roho is the book of Acts. I think this is chapter 16 that we have it is there chapter 16 it is there neko kororera tutathiete muno guthomere yo hau ndiro guthomera getha mundu akihika ri akamenyaga he roho o kuria hika o hika Saturday kamenya he roho gagoire ayo diga no ithe tuli thimu oyo azarun
no hoke ondu ugekora tu kwanyu nowe na njicuragie mboito eku karone araheirwo mwiri mweru wa kuhea utigakorwo na mboito utigakorwo ati nyina ngari utigakorwo wa ngari utigakorwo na maundu macio. Is you and you alone. Yes. We mathire muoyo tondu riri no maundu mamwe no makorwo memega muno ko no tucokie values imwe. Maundu maya andu mekiriire ma wana ri maratuma nginya mundu yani ona urakwira bara ugithiururuka ni yes tauragirwo kaigua ati kila kile joka igwa na tabakamura maraja ito ndariho ngoria nikere kire ninge na turakire na akeira ruzini araire akioragwo ne gatege sorry ezio accident akeino kawaita araire akioragwo ne kajamuka niga ganithie nage meretie nyamu icio ni uria kiriire horo ucio uyikirira yes akiri handu era gokoci ru kandu ruona kwa kundu kwandika gokoci ru gutire gikombe kukomana kio guko na kundu kwira gwatiriri okorwo nduonaga wega tiga gukura asante sana sana inatoka wendo cio ingiragia andu ciraingira mundu kahana ta mundu muroge marego marego kwiraga ri made in wa 1 Corinthians yes 6:16 Akorintho wa mbere 6:16 ngethoma ule ni gukeigwa ndetera tugukiaragia uhoro wayo na tukiuge ati mundu wothe ni mwimathiri wa muoyo wika todo eternal life is your soul responsibility. Kana tamutumia oria egiriate wa werire watorite ke mwana geria igotine kadro go azore kau ndiko atora mwana igotine na jaji gwituika mwana ke ru no ginya ke ohu yagira jaji gweda gariri tera mamio ke ahani he kaudu gweda kumwira agirira nyina akubwa guto akui ningetha ndigitigakeiguo nigetha ngwire gitumi iki kaudu ni akimoro magoto tajake muria nege na akimwira ko uyu ni aganagia yes kone aganagia kihoge kwa joha digiohwo no ru kimenye ati this time round guthire mundu akoroma matu asa life is your sole responsibility kinya mwikarire waku by the choices that you make yes they are your sole responsibility when muturire waku ni responsibility yako tuache kusubuana bwana hiyo kugiana we maisha maku ni maku ni muturire waku ri koguo we ni wagu ukimenya uri gugikara kwigwa dakiwa maisha maku dakiwa nari ko wendo tocio uratonya mundu akahana mundu muroge ni uturaga uri uthaicire asa bizori ni maundu maingi muno uturaga guo mwenyewe asa bizori ro nginya gitigwo ona hare okoragwo nduonekaga kire gicambizori ni kio kio kingi as we are living yes thikaraga tu tuikarire go survive ya tu hau yes we are there wati kuigwa ati I love you ona mwiro ne amenyaga kamenya nimo na ibisiu nimo kana ni mutalatala nimekunoki ni mutalatala ni amenyaga yes kamekaro kumenya hau hena arore kaja rakugio kana he kanyamo gathimeirwo tondu konimeni nacio nicio ciagituikire nyingi yes muturiro no guo gagithie na mbere no tukiuge atia no tukiuga atiriri mundu ni ikare maisha make uria oi tondu riu ri wagwa no guikara matamako ari muthuri na githe ndwakiurira yes tondu riu raini yakwa ri nduhotana nayo aza ona maundu maria kana uria jika let me tell you rege gwire atiriri tari kwe mundu uria agira etagwo street art ugakoraga andu acio ni ma acrobats yes nditiguo magoka makanyitana ha makihuraga hi eni makabatanira uguo iguru na makiuma mena mbia we tathie mugageria uguo na nyina agari na ciana ciaku tondu muriana
muri atano ona kala kanini ko ganyito go lamo ko mudo akitoka yo gerie tigo ora nyito yo ate aoke na iguru waku ko gira moko ero game hau arojo meta ko acrobats yes na no na ni mabataga iguru no ajo ko ni maria gakinya mwaki ndio ona makiria mwaki ko na mudo ikia mwaki kanua na gacoka gethamba naguo wethi wethe mucuma Vioria mujuma wakanite abela guo osine de Lucia Gedori abela guo oye kwaya zoka wiki na guko tatomaka masika ya na guko yo igia utatomaka kwera athiriri ndukikara maica ma mundu ungi aca no uria uhoti wa mundu ucio ri ni tofauti na uhoti waku we menya raini yaku ndakwe very good example to thari uri no korwo ndetari kwi mundu kwi mwana kioguraga ngari wanyita na renda gutwarithia ngari iyo ta andu ameta gwokiria ameta kwa safari rally meta kwa Patrick Jiro wanyita na Kalonzo wanyita viuda yake kana nyamu no ita gwokiria enda kumitwarithia Subaru enda kumitwarithia atia uguo ndukihota tondu experience ile mundu ucio enayo ni experience yake na no korwo by the way ni getha kinya hau ri undu ucio uri meire miaka mingi muno miaka mingi auri meire miaka mingi wanyita na practice yake kiro ke iguru ni getha kinye hau no me ni urenda atiriri kuingira raini-ini yake raini-ini yake ndukihota aca ndagwira kaundu kahuthu muno wakinya ntwambiriria ati tondu raguria mugunda ike imwe wanyita ni raguria kaika gaku ka mugunda kana wina kia kana handu raheirwo ikindu kia muthemba ruito ucio na ni mwambiriria kwambia kubicana na andu na gucindana na andu wanyita ikara raini yaku ni getha kahora ri uthome understand iri wendi ukumenya raini yaku ni iriku no ni umemenyaga wega muno umenyaga raini yaku wega ni iriku no riu kiria twina kio thina uria munene ni cio igwa ndakwira ati urenda guikara maica ta Mansaimo kana urenda guikara maica ta Katta ithe tiguo ukurira kuu gatagati-ini na nikio urona thiku ici mundu aikarite tu oro uguo tondu hena comparison iyo honene muno makiria we wona Saimo na mukamanyitanite ri na niguo urenda gwika ugeciria atiriri ati maundu macio makome ici netonyitanaga na tukaria mbere ya andu na foshizo twakinya murango-ini tugakiranira tukaria na message no we urathi kubosi waku munyitane na muthie munyitanite uguo nginya murango-ini nikuremaga nikuremaga andu manetirwo muremanitwo mugetirwo nginya hunjia muico mukera muhunjia cia atiriri onayo tutirithie we tweherere we tutigana na ithuĩ tũrũe mbara iria tũgĩkũrũa gana ithuĩ tũrĩ o eri ujachirira akijira atiriri akijira ri netite kapu kapu kumariria ni mutumia athiete akamuhe uhoro akimwira uria muthuri wake ithe wa Kim agithungite na uria thiku icio na mataraiguithania na uria ataramuthikiriria agikimeta ni kuria ofisi yake wanyita muico we niwe waumire mutungatiri ni akimatiga kuu macoka kumhurira thimu akimara tũiguithanire we no gũthũkagia ũhoro iyo mbara gũtakĩrĩ mũndũ watakumĩrũa nakwira atiriri maundu mangi ndungimahota ndungimahota we stick to your lane ikara raini-ini yaku no tige huu nyingi we kagwa raini yako uria uyu na uria wambiriirio ko ni mundu waku mwinake hau uria mwambaniriire nake we ni uwi we inyuĩ nĩ mũngĩmenya ũrĩa mũkarĩkĩrĩria mũrĩ o eri wanyita na no inyuĩ mũngĩrehe horo hiũ thĩinĩ wa ngoro cianyu na mũhorere na no inyuĩ mwambũrũrũkaga mukabururukanira koguo wona Saimo na mukamanyitanite moko ri we wiriririe no umenye uria we ukuiga gwaku tondu ramenya tureka uguo niki ogoe mbira uma andu ogoe na mbeca uma andu kana wahingura kawira fulani nake mundu akauga nani mwaka undu ungithira itahingurite ta kau by the way no wega wambe you study eka study iyo no wega guteithia by the way ikara raini-ini yaku ona riri so nyonaga ta ndirona anake by the way na iritu thiku ici makinyirikana ni he kaundu ni ona ndega ku discuss
Nidega ku discuss riri. Let's take for example, and twase mania na mundu na hau. Wakimwira agacia thire ikurukire ndutaga wira kona no anyita. Riu agambia ukira sirikari riu nyene mukenaga ma. When you kenaga. Riu ri ni discussion iyo nindegaga. Tondu nake hau ari gugukenera hau. Ambe akenere hau. Ndogetutikitwe kamemere keithwo. Ni akenere hau ari ambe akenere hau. Tondu akenera hau ri. Hau ni ho Ngai ekuona gikeno gikiri. Amurathimire. Nikegwo guthie handu hangi. Wanyita. Nikegwo guthie handu hangi. No riu gitweka twira nguno agunuguneka ri. Riu ne he ukorwo he na bara. Wicokie igo ciothe. Wicokie na igo ciothe kuroraga ari angi. Aborore by the way tondu na ringi na ringi let me tell you one thing. Mugikwa ugite atiriri. Mundu ndareitwo ni nyamere ya ikanua. Asa. Aitagwo ni ithani ne. Ithani. Yo ne tumaga mundu age kuhinyia ya ikanua. Rageko atire ngithani ni no ikanua ni gutwarithia kao. Kuhinyia wega. No riwira ithani. Wamikeritho wacoka wona hena guoko gwa Katta hau. Kwa Mansaimo kuri o hau. Na kwa mundu ungi nongi. Riu atumaga ukare kuhinyia ya ikanua. Ugaitwo. Kogo mundu areitwo niki? Ni nyamere rikanua. Mundu aitagwo ni nyamere igitaruru. Niki urona nikyo gituhingaga by the way. Kiria tuonaga nikyo gituhinga. Kiria tuonaga nikyo gituma to make wrong decisions. Tondu ringi wathie na hai mundu aikara wona maica maria araikara kana watonyaga gwake. Ithuĩ nĩ tũrĩ twekĩrwo nginya ironda cia nda twĩ nawe. Mundu atwĩrĩte ikaraga kereni na agatũtwara na agatuonia ngui ciake. Tukarwara. Tukira utuko mugima. Tukiona. Mundu nagera ruthingo agera ruthingo-inĩ rukiangia thitima. Na nigukinya uguo rwina sensor. Ugucoka uma hau ucoke wewe inuke kuria Mazimamani. Urathie Zimamani. Wabate second floor. Kana kugire kundu kugithaikara tutahoragia thitima. Vaisia stairs. Isia stairs. Isia nyumba. Isia nyumba tondu hingo ciothe no nginya ni undu wa nduma. Ni na watiga ndirisha yaku hingure ri. Ugakora makoro mocio wi mikoro yocio wi iguru. Ende ingirire gwaku agiita nja. Aya mikoro yake nja. Makoro mamarigo na makondo kondo igurite mura ndirisha ri magatonyera makaigira gwaku riu ri ta imagine atiriri wacoka woyo ni mundu agutwara na gugu gwitagwo current end nditiguo ni agutwara na kou mundu ucio akuonia kuria aikaraga gwake kuria akite kuria aikaraga ti kea mugunda uria aikaraga kereni agakuonia ngui ciake ngui cio cienyewe ngui igakwikira guoya ai ngui ora cia ira gukugira tondu tondu we niwe mugeni nowe ene wiki ndage kugirwo acoka agakwira teko guo tagira harega korido-ini kare wigiritanĩtie ũguo na nyũmba one gukinya tu ene movement thitima igasen thitima ikeakia igakana ũgainũka gwaku ũkĩrĩagwo nĩ nda ũgĩcoka kũigua na nĩ aratahirwo ona kuwa mũtwarĩte ti gwake nĩ kwa mũndũ wa mũtigĩire nyũmba na kũu nĩ mũndũ wa mũtigĩire nyũmba ũkũgũrũkĩra Nairobi no nginya ũkũgũrũka warega kũmenya raini yaku kana wohwo ũguo andũ arĩa mengwo ti mũcetho andũ makoma for shitho hapa sio mchezo na watu wa Nairobi erũkana thake na andũ a Nairobi agũrĩ ũkũgwĩtagwo membredo andũ aingĩ nĩ mathiĩte rũraya magatiga nyũmba icio mũndũ agoka nĩ akire na agĩcoka kĩa famĩlĩ yake agĩthiĩ rũraya mũndũ agũtwaraga kũu na we mwathũraga nake na ikuru kana kũrĩa kũngĩ ũgakĩrathi agagĩkuonia rĩ agagĩkuonia kũrĩa gĩikaraga na kũrĩa gĩakire nĩtiguo ũgĩcoka na iguru rĩ ũthugumaga thakame wĩna bilihacia wala ndoreire ĩtagwo atĩa wĩna bilihacia egĩutire ũrĩa arĩagwo nĩ ng'ombe gathuguma thakame ĩrĩa ĩtagwo fan na gĩthũngũ rũthirũ mũndũ ũrĩta rũthirũ ũgũ kakara ĩrĩa ĩkuo menya gũtuĩkanĩria raini yaku na ũiganĩre raini yaku iganĩre raini ĩyo ũkũrwara ironda cia nda
onyitwa ni depression so rugo tie ndaga itheru ugo tie ndaga itheru na mundu ri akurehe na kumathomaga nake na ona wari muge muno kumukira ona no ko ringi ona ni wikite digiri wina ku no gitigwo na ikuru we agioka na guku kwa munyakari agicemania na andu hia 1 2 3 akirwo na kwang'ania nereka atia narathie ruraya ngia gutigire nyumba iriku nyumba iyo we muikagio kanyamukani o kanyamukanini na muikaririe tondu ri ari na ihenya ria guthie ri ndari na ihinda ria gweterera atiri maagent mamwethere murihi wega acha akiona murataguo na akiona tondu ikara na guko angigiri na ni murataguo ri kana nathie guthondeka mbia na kuria ri ondu make mesawa aikwira we no turi no thitima na mayo riri haka wele ha thitima na mayo na kurora mucii ugikori mwega we ngirito ndikaikagiria mathi muico wa mweri ikagiria ngirito ndi mathi muico wa mweri agakugira kuma na ikunu nigetha oke akuragire guku ukawona kuraikaraga memburi akire no ne ore we utari hakiri wone we ore utari hakiri na waruta kaira na egwe o yoga na ikuru uko hoda ipa kaya gutaithie andu tigana nao gwethira kahinda tigana andu wachana na watu wachana na watu usemanagia na mundu ugoka ukera katatire mundu ucio ebia ma gai ibese rikoragwo na mundu ucio katacoka ikaro gwaririkana uri mundu ucio ri akarigo we oracionira tondu muratamani nake era kari arahota muratabe na igoti riega na thimu nene igiri nene iraciona na agacoka akehura perfume wega na kenjuo wega nderu cia guikoroka ikarengererwo wega ona cia gikurengererwo acira kahako porekala na ni acokire ena igego riri athahabu akwiraga riwe ona niwe ona umnyukire aikaraga kura gwitagwo kiria kura gwitagwo atia guku gwitagwo runda ni kwa ikaraga kana gakwira ona njikara kundu gwitagwo waima runda guku gwitagwo muthaiga na ni tuli ni kuri muthaiga north not north akwira muthaiga north asa arakwira muthaiga wewe yuririe kana north kana naku be muthaiga north na muthaiga icio ndi ciana igiri zitari cia nyina umwe ona cia nyina umwe cia bururi umwe tia bururi umwe muthaiga gutire kia na gunda muthaiga no thire lesia muthaiga no thi kaito muthaiga no thi no thi riga ndithie na roasters muthaiga riga ndithie na patrons muthaiga no thire ni ciana igiri cia mabururi matiganite tondu umwe ri o no thiri ni mwana uciarirwo Nigeria muthaiga ndukiriganite na bank ethagwo Buckinghamshire kwa UK in my UK anyileze taziare jirova mwaza mbele mwikarade akakwira witie kiria unyuaga ugithie gwitia kiria we brand yako akwira aca twi nawe ndunginyua kiu umuthi ndukunyua ndu kubya kumenya uyuraga na barozi ndio ukuaga nayo wonga inyari ukaigane kanu tamu tajero kwa kara iguru agakura muthe ukunyua VSOP akakwire ria nyuaga yani kahira tu kanini tuonete kagiri mana meri kage gakona ri wikara miaka iri Nairobi eno ni Nairobi na maiza thiko ici Kenya eno marenda mundu a stick to your lane stick to your lane ogwo uwe gwikari eka weke na weke diligent no coke wekage research ciaku very importantly eka research ciaku ukirikirania na andu na maundu mao tigana nao tondu Nairobi ucemanagia na andu a magegania tigana nao we abo we urore kwanyu we kwanyu ri abo tungate kuo tia uga utungata andu a Nairobi Nairobi reka ndakwira ugacoka kwanyu kana wigerekani ugithugumaga thakame ta ng'ombe irite ruthiru yaithagagi maceco
ira ne kanairo gatha mundu character development ukana na bia cia wira ikari yo ciothe na nginya handu ha wira ndu nahona yes ugacoka riu ukauga ningi ukiraga ati ni ugwetha no we urethete ici no ugwetha ingi uyu mundu mbeca ciaku cia wira iritwo na nginya haria urenda kuiga wira ndu nahona yes na aria muraria nao tiete mararia ati na gugwitia kia hinya aca no atatu mucemanitie Nairobi ino Nairobi ti mucetho Nairobi ndo ikagirio muhiki uguo nigetha aria maguikeria magunikage nawe ni maramenya ri hena kati yao hena kati kiria girionekaga no maririaga kindu ciana ciao ni ikuhuna ni undu waku yes we no ndukamona aca mwarekania ni uguo no mena tuyaki maramea maikoroka kundu gwitagwo ri Anyuki ngame akiamba tugwe na kibao ari kibao kiu 10 hena ni ria ya kirandi ri ya maitu yes tugukwenia gitonga kingi Digeno horo toka Nairo asante sana Beatrice Wangoi Tago Joel John yes ora gende ke woni ndio kigaruruka ngoro gukorwa Kalonzo Tago Steven Musyoka SKM yes auga ano game changer ya game changer I'm telling you yes muthe ndatinda ngiciria tiriri tari baba ngiathirikari ri Kalonzo amuhurire thimu ri no o baba ena thirikari no ni ekuoya kangoro njaga atia ni ekuoya tondu ariri riu no atuika mutongoria wa bururi mutongoria wa bururi athimu cia ndu othe atuika mutongoria wa bururi mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ri he is a newsmaker, he is a leader yes in his own capacity rather than being that he is a man who doesn't mean what he says. That man is a man of great feet. Let me tell you one thing. Andu akinyaga rira warikia kunegerwo ruhiu taru ndugira thimu cia andu amwe ndutindanagira by the no menye kwanja kaingi na kaingi ri mutongoria buru ndakoragwo na thimu ona cie metha-ini uguo ndakoragwo nacio ni kuonekereria nekagiriria ngironekania arenda kwaria nawe hena mundu uria yuikaine ati ucio ahura no nginya mutongoria nengerwo no kwingera gwatirigania ni arahura tani tondu by any chance no uthio nawe unyite namba yake ri atareke nyambe nguria tiriri uyu riu ni Raila uikarite thi thiguo mena aida hakura State House thiguo ni hindi thamaki aigirwo metha-ini thiguo na hena nginya ndimu na ngima ya mutu wa brown Kalonzo ahure thiguo ni ahura bara kunjeraire nambe guthie kuria ngima nigetha mberie na Kalonzo agahau agawe yaca oete thirikari Awaza aderere no koro nginya riri ukigeria gwiciririria niki angikorwo akienda gukwira exactly let me tell you one thing nigio gwiraga atiri kaingi na kaingiri maundu maria ona thari uguo raigua kaboko makiaria na aria ngiri ni nda ciao marahangira ona rebe uigua kona mundu akwira ati akarenda gutuika kika na ki ona kaimena kuga ati akuhenia ucio ni muhangiri wa nda yake ona riu Kalonzo guronire ni aburu tautire na hema na maria rekire arona nda yake ndikwika atia ndikuhuna na acoka ikamarigua kona ona mwana uri ungiri kuri ona na bado nwanyita tondu he maitho make ri he matirona we uguo rona rucio kana 2023 ero 2022 kithurano kia mweri wenana maitho make marona biode there niho marona no ringi gugatagatĩ-inĩ ri agikarania na mundu gwetaru ko nita Kalonzo ikarania na Mutirakihika ri no anyita acio marenda kumuinherit acio no maratuma by the way muthuri ucio make wrong decisions tondu marenda mainherit undu uria kwiragwo ati niwe eta undu kingmaker wa kuria ukabani tondu mundu hena mundu gwitwo Muthama hena Mutirakihika Junior hena Maanzo ndakwira Maanzo na Mutura abonyithe Maanzo na Mutura ndio mathina na Kalonzo acio ndio mumuhenetie uguo no rugire mareka ri ugo nduramenya ri ni kumuhagura maramuhagura kahora yari ni maringitie kweheria ihiga rimwe ria nyungu
nyumba ya Kalonzo ile iliko. Yes. Lemwe nile heru. Lino le azimio. Matigetia maigana. Meri. Todo ali independent no akagwa. Na ko balance nyongo eruka ke zali ena maiga meri. Yeah, is very hard. Very hard. It's very hard. Rere aregere. Ni hara karigera thi. Manyita. Yes. Arege kuringa thi ri. Muhigari agatatu ri. Ni kurigwo eguthie ku. Manyita. Yes. Ni kurigwo agathie ku by the way. Todo for heaven's sake kwali horo wa mabiuri. Popularity ya Kalonzo ri. Ndũngĩmĩringithania na Ruto. Asa. Na ndũngĩmĩringithania na mũndũ gwĩtwo ũrĩa Raila. Asa. Ndũngĩmĩringithania. Yes. Wanyita ona mangĩigwo haha. Marĩ o erĩ. Kwarwo raini rĩ. Ndĩngĩenda kũgĩkamba-inĩ baithe kũngĩarwo raini rĩ. Raini ithatũ rĩ. Ĩmwe yarwo ya Ruto. Ya Raila. Na Kalonzo. Kalonzo rĩngĩ no gakorwo karĩ o kanini. Na nĩ ikamba-inĩ. Nĩ kinyara kũguo. Kũra gĩtui. Eri, waja kũguo. Cia nguru. Eddie, yes. Let me tell you one thing. Koro in the interest is ikaba, si ando ikaba ara ruirira ri. Riu angiatonya handu haha hamwe. Ko ne interest is na rogamire hau. Na uge uria ari angi maroiga me ku thina makuga. Ni turenda. Exactly. Yes. No anyita. Auge o nigu angirugamite naguo. Ko ne interest is angi. Si ando ikaba-ini. No riu tondu ti cio ri. Ni ciake. Agacoka riu ne aratongorio ne anake ri. No amenya Jabani ni eri wekaga ati na head ri. Maramuthimira uguo kona-ini. Akwira Manzo na Mutura na mundu ungi ngitararirikana ritwa riake. There are three of them. Yes. Aria makoretwo magira Kalonzo makamuhurira. Ukimwe mugamuthuri. Ni kwega muno. Ithuĩ na ithuĩ no kiria tureka na guku uguo. Itagwo polling ndio tureka na guku. Na wĩ iguru. Yes, guku ikamba-inĩ marauga no metereire mugambo waku. Ona tuma Nyandarua. Kuria ukomera mathie ni kumeguthie. Tuma Nyandarua by the way. Hindi twacomoka haha hetagwo riri. Haha hetagwo Magumu. Na nĩ twarugama hau na nĩ tweka polling. Ndatworia twamoria gatagati Kalonzo na Raila na Ruto. Muthuri maiga niwe. Wow. Wigedi. Maganyana kumanyuaga. Mazo bani hado magetia. Maganyana kumanyua weekend. Maganyana kumanyua weekend. Magacokaniriria nake. Aida. Magacokania. Ndio urabatara uthie na guku kiria. Uthie na guku gwitagwo atia. Na guku gwitagwo atia na ha kiria. Urorete na kabiti. Hetho maboroni kahetagwo atia na hau. Utanakinya kuria kwa muthike. Ndio kuria kwa muthike ndio kora guikamba ringi muno riwe gikuyu. Yes. Na githe top party ya kiria. Ya macakwiri yo. Ugithia ari ugakora anake mathi makakora anake ku. Makora anake makamera atiriri turenda haha. Ukimwe tino ke turenda. Muge Kalonzo na waipa juu. Waipa mukaiga Uzaiga Kalonzo mukaiga Kalonzo mukaiga. Mazo kama kwa video na adhimo. Video na adhimo mara mwekelea sauti. Mama ule adhimo akamera makamwela adhikiririe. Ukuma. Hawatu wako wana pesa wanasema ni mimi. Akamwela adhikiririe. Ndio ndio makamera no aigwa monene no agoko neko akamera ndio to kabiti theni yes na kabiti ni heart of maragwa nikuwa tuli yes nikuwa tuli tuko huku ndani na ndo kumaraiga niwe no menya goko kuna gikuki ingi muno guku gikugira gihana mahuti na kiraiga niwe the independent gwire ani rejenda ngwira andu aitu rejenda ngwira na ndindange maririkanio ha na ngutura ndi maririkanagia ona muteti okarugama tu amwe arugama tu rora history ya mundu ucio it's very important kurora history ya mundu ucio nigetha urore kana nara shagira interest ciaku we kana kwe handu ane tondu turagurie thia utinda ugituhondekera guku gutwira ati barabara yanyu ati ni thuku ugatuhurira guku gutwira ati anga transformer yanyu ya thitima ni yakiri ati ni yahorire kwanyu mutire mai na maundu maria mangi mwena mujumbe okoragwo hakuhe muno na inyui witagwo MCA okore mwacagurire uria mwega ri na ni witegetie ni mwega ri thio mukore thio mwire transformer ri riu irathie thiku ya gatatu irathie wiki ya keri ciana citu irathoma na kanyitira
turenda transform okono mwacagurira mwega ai kondo ngota kumukinyira umenya ni mweke the wrong decision. It's a wrong choice. Yes, it's a wrong choice. Tondu mundu cia gukora gicabu macirahi manyu manyita riu uhoro wa guthinda cia ngokirwa ngacia thire cia ikurukire tariu by the way interest cia Mount Kenya cia mugikuyu by the way as we are speaking kaida gaka turaria as we are speaking ive de maundu maingi muno ndira to na and you know ona any owe kira gitagwo machination here and there manyita kindu kia mbere ni hari gitonga na mundu etagwo Lazaro na gutiga Lazaro ari aruitiki no akoragwo metha-ini riku ere agitonga mararira yes Mount Kenya turikoragwo metha-ini oroyo no turikoragwo hau thi kari aruitiki. If we make the wrong choices, yes, we can make the wrong decisions. Make the wrong decisions, yes. And hemodo gita kai gatiriri. Something has consequences. Choices have consequences. Yes. Eta kwa modo cio na go guthia kamute mutongoria wa bururi uyu. Tondu atwirite wega muno. Other choices have consequences. Yes. Nigu atwirite. Ukinage agitwira twi peculiar. Tumtirajito na tuikaraga bururi uyu. Akira twi peculiar tondu watu akora thimo tura ndake turi othe hindi imwe. Githimo ikahangi. Ya limo ikarangi maundu mani maundu twagwo korora andu kake maundu na emotions asa thiawe kama maundu na emotions na marakara in fact kwira gwa tiriri kwira gwa ndukaneranire kindu riria we mukenu muno kana riria we murakaru na huo ri ndukanatue cira because you regret the decision. I'm telling you. Yes. Waguliza watu wa Kiambu. Yes. Watakwambia. You make decisions when you are very angry. Yes. Adirada kubanizingania. Wewe mubanizi no wakenda gutika kuria. Aza. Kunywa no kunywa. No we mathire maku kwira kwa tiriri ni mutheri ugete akauga tiriri. Hasira ya mkizi. Furaha ya mvuvi. Mukizi ne thamaki ikoragwo kure iria-ini ni muthemba wa thamaki na aigwa mururumo wa gataru ri irogaga iguru ni kurakara athe niratangwo niragio agamuvi agoka na net ona dineti ni undu wa rimu wayo yaruga ri ego wa gataru-ini thiini igatuika nyama atuika meat eure tuge atiriri nie hakuma haria njikarite ri Kalonzo ri da represent kindu gitagwo ikamba-ini asa mutongoria wao ri ni muhingise muno interest ciao na nie ko ni kurio ri to take for example tondu aragicomokire na he bolted out from Azimio yes na tutue ni arakiurire ni wega ri Azimio agikoya thirikari ri Kalonzo na guo kwehogete ona kimwe thiini wa bururi wa Kenya yes agirwo ru heo pension aikarage ta guga agetagira mwizo wa mweri cheki ya ngirinya akago piesi andu akuru na ale mbeza cia andu akuru riu mundu ucio akoragwo the mentality ati ni zapita katikati odire no agoria ate ciama icio theiringekaga ona kirikaniro-ini ri ruthio thome kirikaniro kai Jesu ahuririe andu maita maigana ama ahuririe rimwe tu in the Bible it was once ranyita utihikoragia ati akorire tereirwo ni andu akiuga ona ni marokete hindi iyo engi ni marokire the following day ni marokete Yesu akiuga hapana Yesu hapana riu undu wangu ati kugera gatagati akacia thire cia ikurukire ri riu turugano ru tutire ho riu asa tutire hau riu by the ona nie njikarite haha ri njikarite tondu gujuka muviro thakagwo ni aria menja ri ona ni ndirona pasi yake ndina cie wega gutia katikati katikati hau Kando wangu iraga oro wa muthuri ucio ego ya oro wake riu mundu metagwo Manzo na Mutura Kalonzo Junior na mehe mundu ungi itararirikana ritu ona ko ikamba-ini by the way acio ni marathi mahagurite nyungu yake na kinship ya ngiria ni guthie riu ni kuma mogo-ini ma Kalonzo ona tutirathie past 2023 that's the name ai riu ni guthikiriria ri thikagiriria kerone anake akaigua andu aria angi hihi uigue mundu gwitwo hihi ngiro ni agucokerwo mantra kana mundu gwitwo kibutha kibwana riu ucio ri ona Kalonzo riu agaikaraga mwena uria wa raia riu ni athikiriria gukirwo riu tondu riu ni atigeirwo ihinda ria riega muno ni muthuri ndirakwiraga Muru Mutisia we no amunyitire akimutwara kwi Moi kimuneana kamwana kega
Kumana ithi 78 Kalonzo atakiria ekate. Akorwo heho-ini. Ndari ari athina. Acha. Etuke kuri athina. Thina ari aga riu ucio riu. Toyo riu akwaga. No ndari ari athina. No ina abia. Acha. Na jana jake wa guthoma kana kuria. Kana kunyua. Yes. Kana ati kwaga ati akiri ogwa ati ndari mbeca. Ndari zamanira maundu macio ko iguaga. Aigua Kenya ni kwina ngaragu akarigo andu acio marahuta. Mararaka kuria niki. Ele kwazio. Mararaka kuria niki. Aigua andu mena ngaragu. Yes. Akonya, how? Kwa nini haujakula? Kwa nini hawakuli? Chakula. Mungu hakuna chakula. Gwire. He's a man. To watch. Inaone halaigwa regi mundu nda ukuge na msimamo. Daika takidiki angeregire takidiki. Auge kana takakali. Urada kona gako. Eo pata pote ali. Nie dire ndiko dakamthako ucio. Ngira ngare ukirererie mucie kwa na nyina wa kidiki. Tuhuruka. Ndari akoria gukonde senetiri athira ri. Mweke oguai. Nie hore biathara. Mure haga masira nginya mama hu. Na maria mange maguturio migunda. Ndemuciragire. Mothe ndemuciragira te wa ngiri. No ri kuria iguru ri. Ndikwenda. Nage jika kia ruta kwa riko. Kina ndogo weka uruto mwelaku. Kini kwa akora nile Maita Maingi. Ugende nilo deputy ri. Nale ko. Wanegure deputy president egatiriri. Eta kwa kidiki kizure. Kizure kidiki. Kizure kidiki. Who is not here. Yes. Naiwa. Kimenya dana hota kumireria ndogo. Ona we mundu mali uruke kuona uigwe. Tano mireria ndo. Asante sana. Petanza Driving School and Computer College arianeo ahotani agrenwa ya Top Score brand anigwikirira uhuthiri mwega wa varavara na motungata mekoraneire maracokeria ngatho arutwo othe aria maragiginyanire na mararikia form 4 na marakimera othe hongera uciariro kareke mwana waku aikare idol todo ne mogo thuborana atwara mwana waku Petanza athomithio utereva na computer atweke a competent digital driver ana ahituka kigeranio egwatire smart car driving license akuria kwa Petanza eguthomithio na ngari cia kifahari ta Prado executive salon hamwe na roli na baadhi cia kisasa ana riu mena hongera special ya 30% no thomithio soft skills ata customer care traffic orientation road safety skills atweke a competent digital driver na ahitoka kigerio egwatire smart card driving license no we add kidhiro hari ore hothe alikugerera thimu yaku no kuhinya star 483 star 4 hash urumirira makinya ni star 483 star 4 hash urumirira makinya kana macerere honge cia kundu bururi-ini gwothe utiganite takura Kiambu makoragwo Petans Plaza Kasarani Ruaraka Huruma Kario Bangi South B Eastern Bypass Kuramakis Kitengela Mlolongo Tara Machako Zoro na kuge kuigi kwigwatira offer ukwandika kigo hongera utume kwi 40855 na SMS ino ndiri marihi kana hore thimu ya 0721 328383 kana 0705 050504 Petans Driving School and Computer College, your expert partner in defensive driving. Mudozi wa gatatu watu ikana wambua ando ne maramenya ohoro kwa ando ito makoragwo monete maundu atuika kana maanzo Kalonzo na wabua cio seneta cio ndio yes maragura Kalonzo ndio makoma murigiceirie acio makoma nake oguo yes we mutongoria, how are you? Very well. We are here. This is Mansaimo and Wabua and Mutora. Yes, mheshimiwa. Sasa mheshimiwa, sisi by the way wacha nikwambie. Yes. Tuko hapa Kiambu. Yes. Mahali inaitwa Gatundu North. Gatundu North I can see. Gatundu North. Do you know Gatundu North? I know Gatundu North kwa huyu mama. Huyu mama anaitwa Wajiko. Yes, I know the mheshimiwa of the area. Hapo ndipo tuko. Yes. Na hapo nakwambia mpaka wa mama wote. Wanasema ni Kalonzo. That is good news mheshimiwa. Kwa mama hebu shangilieni Kalonzo, shangilieni
Nimesikia. Ndio unasikia tunakwambia mwezi mbwa. Tunataka usimame independent. Yani meacha chama yangu kule Azimio. But we are trying anything possible. No, people of Kenya love you. The people of Kenya love you. Asante sana.